Aruti wĩra aya a mugunda wa Mabroki mwena wa Limuru marokire kururungana niguo mone kana makaya mao nimeguthikiririo. Maugite ni maiguanĩire na kambuni iguru ria nyongerera ya mishara na igoti ona rĩo rĩgathana mongererwo mishara watho ũrĩa ũtarĩ ũrahingio nginya rĩu. Thĩna ũrĩa nĩ mbia tondũ harĩ nyongerera twabatie kũrĩhwo no tũtirĩ arĩhe. Koguo harĩ na thĩna tondũ matire maratwĩra ũrĩa kũhana na twĩna mwĩhoko atĩ nĩmegũtũhingĩria. 2015 hatujapata chochote. Tumetuliza watu wametulia. 2016 ndio tunangoja 2016 na 2017. Maroiga ni meguthie na mbere kururungana no megwika uguo kuringana na watho. Tulale na unatoka kwa nyumba unaingia kwa choo usikuze mali ya kampuni mpaka union ionge. Sawa. Igeria ria kwaraniria na arũgamĩrĩri a kambuni ino niguo mataririe uhoro makiria iguru ria ngucanio ino niriringire ihiga. Kwa ihinda rĩrĩ motungata kambuni-inĩ ino ni marugamite. Aruna ao mwena wa Kericho ni meriga kugoma.